Riri mambura ma kurekereria ciumiri mathiete na mbere na gutabanio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, aciari na mũingĩ ũrathingatwo kũgĩa na ũigĩrĩrĩki ũreri-inĩ wa ciana nĩguo kũmateithia gũikarania na andũ arĩa angĩ. Ndundu ya athuri a kĩama kĩama matongoretio nĩ Mũthamaki Dominic Ng'era na angĩ maugĩte kũrĩ na aciari amwe makoretwo makĩonia ciana ciao kũnyua njohi gatagatĩ ka mĩtugo ĩngĩ ĩtarĩ mĩega, na ũyũ nĩ thĩna waya kũgũmĩra ciana ici rĩrĩa irakũra. Aya tondu mena maundu maria marathomithirio macoka mĩciĩ-inĩ mũmateithie kũrũmĩrĩra mĩtugo ĩyo mĩega, na aciari toguo kũrĩa amwe manyuaga njohi na makamahe ũhoro ũcio magarũrĩre, ona ũhoro ũcio ciana iria imwe nĩ irakoragwo igĩkwo sodomize, ũguo naguo monio nĩ mũgiro na nĩ thahu mũnene mũno, na nĩguo metigĩre Ngai. Kũrĩ irui cia confessire atĩ manyina na maithe nĩ mamaheaga njohi, koguo rĩu kĩu nĩ gĩko kĩũru mũno. Mwana ũyũ agĩthũka arathũkio nĩ ithuĩ aciari, koguo nĩ tũkwenda tũmenyerere mũno ũhoro wa kũheaga ciana njohi, ona kana kũnyuagĩra njohi wĩ mbere ya ciana. Marĩtie marĩtĩri-inĩ rĩa Oljororok hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrekereria ciumĩri, kũrĩa maugĩte ciumĩri ici nĩ irabatara ũreri mũkinyanĩru. Ona gũtuĩka nĩ matarĩtwo nĩ ataramu kĩhĩri, marauga amwe nĩ marabatara ũtari wa mwanya, kuona kũrĩ makoretwo magĩtũngio ngero cia kũhahamwo kĩmwĩrĩ. Ona ũhoro wa mĩgiro rĩ yarĩ ya kũrũnga andũ, koguo aciari mũteithie ũhoro ũcio, ona andũ a itũũra na ngahoya tondu aya nĩ mekũinũka, mangĩthiĩ gũtuĩke amwe nĩ mekũhũrwo nĩ ũndũ wa gwĩtia atĩ mũrangano wa itũũra nĩ anake. Anake acio mathitwo gwa cibũ kana gwa sub-chief kana kwa borithi, tondu nĩ tuonete amwe maroima magatecwo magĩtio ũhoro wa mũrangano, na ũhoro ũcio ithuĩ tũtiũĩ. Nĩ twagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere gũkĩmarora nĩgetha mwana ũcio kana mwanake ũcio atuĩke mwanake mũthenya ũmwe wĩna kĩrũgamo. Itĩri-inĩ rĩrĩ kũrĩ na makĩria ma imwana 140 iria athuri aya maugĩte nĩ iharĩrĩrie wega, na ũguo kũria aciari na mũingĩ kũmanyitĩrĩra na kũmateithĩrĩria rĩrĩa marĩ mũciĩ. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Oljororok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.